Thiko ici magenagia muno ndugeta kurugamia wika andu magire hinya muno especially arume magire hinya pio by the way kinya kurugamia wika it has always become a problem. Yes to daru githikiriria gacathiri arera kairitu kugeta ko peria tiriri ati aririkane nyina na aririkane kaheka ega kamwe ona kamwe nyina na mwiki nyina arongera andu amwiraga we tandora unjuria kana heka wega kamwe ndana gwikira ungiririkana utige kundiga atiririkana mukimo agukimeire. Yes maundu macio maragwithia maundu by the way na ringi ona mundu agakuona we very weak tondu maundu no nginya akorwo na negeretie ku invoke ritwa ria nyina nginya wendo-ini. Yes ati ririkana kawega kamwe mami wana gwikira ona riria by the way magiendana ne mwiraga na akagweta nyina hau ni by the way ona mami ndakwendete muno tamaka nona kurikana na joy mami anyendete ma akuona nawe ndakwendete atiriri ugenda wendo ri rugama kindete. Yes ewe wirugamie weria ndeto ciaku tia kwaria cia mundu ungi aria ciaku peke yako tondu nega nginya handu muyoka kuhitania ri reke mundu cio no agakwira na wanjirite uhoro muna wega maine na mamu wanyu. Yes riu uhoro ucio gigatuika ni hendaga ukerugamia riwe ti utinda ati ukiinivoku maritwa mandu angi wewe wika ri kanyangia yako peke yako moyo horo by the way muiguithie na maiguithikaga by the way ndakwiria mutumia ri wega wao ni umwe mobito mandengai mari andu akwendana akwende we. Yes wanyita na mutumia akwendaga ni tondu wa kira gikatagate ka mutwe ona uikorwo hana ndereke guteithie ngwire ona uikorwo hana atia. Yes gwe maundu aroraga mutumia aroraga future mundu kaigi aroraga haha ikiri arona na maitho make hau ni kianda gikeo taru ona ukiri andu ingi muno mucamanditie na ona ni ngona ndumaririkanaga. Yes no endariganagirwo by the way asa tondu we mutumia ni visionary mutumia ni futuristic mutumia aroraga rucio wanyita. Yes na kiria kingi gukuhotanira ni kiria gigatagati ka mutu na nikona ungikorwo hana te tamaka no wona mutumia waku. Yes ona uko ndi uthuaga ona uko nduri magego mamwe no ukuona mundu ugukwenda by the way tondu kiria thikagiriria ri ni kiria gigatagati ka matu kiu ni kia thikagiriria athikiriria kego mibango yo wina yo ri ni akuhuna na hunie ciana ciake tio muthe asa ona tari na agirikorwo na manaria mbeca cia rume oguo. Yes nikio manaria by the way ukacoka igua atiri ati mundu mwe gwate ati mbeca ciake ciarirwo ni ahiki niguo ni mekuria mathigwa akuria no aikorwo ni ugucemania no mwe ungigui urathikiriria kaigua kiri urario horo wa rucio ri tamaka kiwe na ni ekuramata niguo ona ni ukwira tia guitanga ni ukwira by the way agakwira handu hamuthi mukare mukawa-ini ri no ni mukituika ati mwacemania na mundu na wewe mwanake. Yes na gicunje kiria kinene kia mathaa maria mwahuthira mukirandeire ri we ethimo-ini na we thimo-ini kana ukeria na boys thitiguo. Yes ngimenya riu ora mutarata wa mutaratu ta ngukuyo waria niguo ona areturanira hau oko ni mwaria nguku agacoka akona ati ona keri maitho-ini maku ahana ngukuoro iyo niguo thitiguo ndari kindu angiaria by the way no ungimuikaria thi wambie kumuhe horo wa mibango yaku na maica maku na kiria wendaga. Andu cintabanga ni mathikagiriria mundu muno by the way ona asugestaga the next time muthie handu quiet. Yes handu undu mukwaria muiguane no agithikiriria tu aigue we nduri kindu kingi uramurora uguo kona no irio na nguku irio kuria mathaa macio mangi wanyitha agura muthie kuria kuinegerera ingi piu undu mutangihota kwaraniria undu muthe uthira mukiaria na ithare ringi agutinda dance floor tondu ariri there is nothing to talk. Na in fact yacoke by the way hata anaweza hata arewa chakari hata kiri na bara nawe na ndari na rucio nawe no aikone mundu raigua wina rucio na ndiakumenyagirira ona akwiraga okay fine there's no problem lakini sasa hata nayo unakunywa sana unakunywa haraka wanyita tondu arenda riu company iyo inamfurahisha na handu hakuria mukawa ri tukathia kugura mapizza ri tunaweza enda hata home wacha twende home tununue kanyama hapo tukapikie home mwarangie wanyita mwarangie no kone njui no egere ringithania na njui ngemoigira metha iguru ri ana ndira DJ niweke that's bro eri tondu aramenya utiri undu ungi mugi katigo kurarania nothing else
Uthike ruke mongeaririria riu urigaga ati mbeca ciaku ni ciarirwo ni ahiki ati ni ciarirwo ati he muhiki warire mbia ciaku ati riri ko ni onete na gathikiriria kaigwa ga story gaku na kaigwa hena rucio ri in you there is tomorrow. Yes, in you there is tomorrow. Tamaka ne rugamaga nawe ne rugamaga nawe na nikiona tuthuri tutu wonaga tuhikanitie ri turendwo muno na they are in demand by the way. Kaba kwari ri akuri they are in demand tondu mundu ucio ikara thiri aikaria muhiki ucio thiri ambagiriria kwari uhoro wa rucio rwake uri areka ati anga ni araka ati anga ena indo etereire cia kuma na nja wa bururi ati anga ni arari wa bisi agere kwa anga ya CS agao anyi the maundu maria maragia. Those are the stories na stories ni cia tumia menda kuigua timatuhuma ya tumia menda kuigua ati anga no ari ruraya tina no obete muthungu na ucio ni wana ndangithikiriria ya gukira hagwa kwirora kiuragira ku thiini wake uguo aratuteithia ati etereire kuria mbia ciaku riu hindi ucio ni wa kuria mbia ciaku atakula. Yes, atakula turukikara thi na muhiki thata ici ri with all the undertakings irio ratwarithia na mbere ri they'll be fascinated. Na kwenda guthikiriria na kona by the way we mundu we far much ahead. Ona ndi kwenda mundu tawe na no kuona agigwithingiriria ithu kuona it is becoming for married men it is becoming very easy now kugia na dwaya very easy by the way tondu moikarathi murari horo wa future na visions agacoka kaigwa background kana foundation uri ire ciana ciaku ni umakire ni wakite akira kaigwa wina gakari kega ati maundu maria waragia by the way uraria maundu mararia horo wa future women by the way menda ku associate na maundu macio tondu wa ciana ciao tondu mutumia ucio ni obeto thiini wake ena kindu kimwiraga atiriri we ena ruciaro rwi thiini wake wanyita na ruciaro runa ruo ndarenda rurie thina riu uri tindaga ngokimwira ngaciathie there is no problem. There is no problem ni uri ukaga kamwe to story ona ndaranyithia ni ndari ku ona agatheka by the way no muthia coka kuga ati nerarire mbeca ciaku muikarire mbia ciaku acoka muikarire muiku kamwira ati kaimamia kwendete mami ajiraga ati no koikiona mundu ndimutware mucie ni no agoce ngai muno tondu ni onaga hana atia ararigwa atiriri what are you talking about ukimurora mamu wanyu uramuhe ndeto cia mamu wanyu ki ni turugano turi kuru tu uramuhe ni andu marenda kuigua wina what is it that you are talking about ukirogwo kamwira ati even at that young age ati anga wina broti anga ko kamwira muthie mukone ukambata na guku na nyukie ukamwiraga by the way guku no nyende gwaka kindu gitagwo holiday homes. In fact I'm thinking of buying a plot here eventually ria tumaundu turikara wega ukamwiraga in fact ni nyenda gwiciria horo wa biashara cia guthie na nja I want to be importing tumaundu tu mathikagiriria muno ndira kumwira manga ithora nyuite kura whiskey river hede ya Samido reke ngwire joya ikoroga gweta mai next time le Samido kuna Samido arathie ningagutwara by the way ariagwo ni story ire ko icio na nikio hindi oro wa mutwara na arikia gukumenya ri na tona kinarenda tumaica riu tu ri twara hari Eto ikeno. Tondu aguthi ari hana uti mbeca cia kiara huthira. Ndari na kindu arahuthira ri. Uri muhuragira gathimu agoka. Kaboke na nduthi. Haru gitie gikuhia. Kaboke na kiu tondu amenya atiriri. Ni akuria na ni akunywa na coke akue cia maitho. Cia witness. Mugitiga. Cia kugarari hau. Cia eye witness. I was there. Akue meteta igana. 5. Meteta 5. Mundu cia kwa guka next time regi. Atakuja. No ona mundu unge mwegega ri. Na we na meciria na mundu visionary ri. Ona ndaga kwira agithii. In fact no thimu cia kwa ekagira nyamu ira yetagwo gatege. Yetagwo kubroka. Ukabroka ikyo block D. Ukaikwo block D. Maundu maku magathirira. Magathirira hau. No kinya wirute kuruga makidete. Na nikionaga andu makiuga atiriri. Ati anga ona iretu nowadays they are saying ati anake ni marametigina especially ati agikorwa ati anga no andikitwa anga wira anga cia thiria anga cia ikurukire. Let me tell you one thing. Ni maundu maria ona ki aroka agakwira
wewe kama mathabu maku ri ukona matirari kana kana nduri na kirira ta kiu ona ugita ucio nduri wanyitha ugita ucio na nduri tondu riu ri we maica maku ni maharia na haria na haria na haria nduri handu wikaga ati mucara waku kiria gitigaraga wikinyaniria na muico ungi wa mweri na nduri na mwana orathomithia no nyumba tu urari hana mai na thitima wikinyaria muico ungi wa mweri go itigarite ngiri igiri ici ingi ciothe uriire guku irabu-ini igathira mundu ucio ndangiguthikiriria by the way ona guthikiriria no atuikire you will have communion no communion ni ya kuria kanyamu kau winako no arikia kuona mundu wina vision futuristic mundu wina maono mundu rari uhoro wa rucio hai ona kihikage na ihu akauma uigwa mohiki wa thagathagio na ihenya nigetha andu matikarione uri akuna kaika kungi ena rio cio uramuhikia eni la murari onake ukari gore mirire agiriire ukari gwagiriire ko na muratuire nake na ihuria mieri 5 we araturaga nyuaga ma P2 na ma P3 sasa araturaga kudaga P3 ni yako nini you are advanced asa P3 ni yako nini ukenywa P2 uremo wala ndaruta wewe ukanywa P3 sawa kala odetio we na moikecio etari agoka kunyua agokanywe ki can you imagine ati mitiwe tatu ni orageria ko balance what is this by the way ni orageria ko balance ati kana kuigana wanyita date ira we na hwaini now you see maundu magi by the way ri magi jugaga ni beyond ona magiri metaka just beyond tondu ni maundu tangioto na ku understand you don't understand how these things do happen waku pesa itina igana wetirio mete 5 waruta waneana iri no mana 5 3 wacokia muhuko exactly wamera mebange na icio wacoka wacomoka gitiguo we ni we riu mathama ni mathama hwaini umuthi ni Wednesday itagwa government crash ya gandu waigua guo gitiguo riu ni we uyu hwaini wina muhiki wetete haria hetagwo seasons ma area macio aroka mwita haria hetagwo Madora no ahona hau ni undu agateyo rungundi nditwahona more ma chicken ni kana haria hetagwo ngiria hetagwo gafish ya gahot ka wash hau ni ho tondu ndirageria gwika kuria ngithie ni undu wa 3,000 niguo ndirageria gwika ni undu wa pricing mathabu macio ndirageria gwetha haria miti tatu ekiganira wega comfortable tondu na homeland ri ndio ine ageire goro weteta to muri andu eriri amune ageire goro na ukorirwo mubangite kuhitukira muinukite kana kanopi kana kwa tu githie ke nyumba kura kwa Karisi kana haria blow kwa Samido exactly ugitonye kou tondu riu kou ri kou ni ukona ni ukuiguirwo tha riu ta imagine atiriri mathabu macio me thiini wa mutwe waku ri na mathina magwaku mumenyewe ndunahota kumatoria ri where else are you going do ireke ngwire na reke gituma ngwire atiri riria waiguite riria weru ati toka istiubanaga ri ndio kana waiguite uguo itiuhanaga ri kireke tumite waigui toka istiuhanaga ri kiari kiu nwanyita kiari kiu we utari na mbia ri we na miti 3 we na 3,000 ri ona mundu uyu wetari no ekurora waja riro koni rita ria mbere akirora kuria wa mutonyia agacoka kona ona mwereria waku ri uria wi down tondu wa tondu ureka budget na ni aracoka ningi ni aratarati no uri mutindika na kanyamu niguo andu a wigua wira matiuhanaga ri ona matikona ciuria icio nyingi ri ni tondu wa riri ona motuika ati ni mwacemania ta kou ri kiria kirutaga wira ri ndio na tithimu asa tithimu tiate hetiro namba riu we na gunduri kindu kiingiraga account-ini yaku we pesa cikiraga thimu-ini yaku there is a difference nginya mucara waku nginya mucara uingiraga thimu-ini na uri o hau ni mbara iriku utoretia ya thi ino utiri let me tell you one thing
maundu mangikata tureigirira ri no maratuma ugakua na ihenya na tondu ri ugukua na ihenya tondu ta imagine tari ugitio na kuria na ni uretio na kuria no anyita ukire mahitia rume magikaga na guku mbere ya matahikanitie ugekora guo kiundu ugakora ningi ni mwagia mwana na mundu tarenda kuhikia no gakiwa mwana ucio ndugugite no gwika atia no ukurera thitiguo ucio ndukiri ndungigitua tondu ucio ni undu wa gukorire Nethina ndo akehikanite guyo no ta imagine tha ici wena mukaguo nyumba na mwena ciana igire na umwirite kwa jakinyie hau tondu raigua wena uhoti ungi na hinya ungi wakurera kangi wakuinainia mwana ungi no anyita twacoka tukaigua mitiri gwi kundu I'm telling you na ndakwira ona arume acio by the way igua mundu ena muciihana wacoka igua na muciihana karu kaigwa ninge na mucie kundu kungi kuraya riu kuria ena mugunda wake mugunda wake arithagia ngandui anyita kana ari maga ngandui anyita riu ri mundu ta ucio ri ucio ni mundu toretie bara na acio matikona bara nyingi asa no riu weri wi haha weekend uvangiire tu na ni mucara waku tondu ni ukorwo kiuma kiumia giki ni uramenya kura Saturday ugathie ni uramenya no gathie nau no we macio mothe na gwaku gwaku kwa kwenyewe maguta ndurahota kugura na gas wero gas ni guthire na thiro kaigwa tawahenukwo na maguta kuhitha uratiga wa magaira macio bangi ugekira ngari-ini uratiga wethiururukana wathiurukana maguta andu meciragia ni kabai wi nako uragorire maguta ma 5 liter uratiga wa magaira ma muthenya ucio watiga wa magaira orocine uratiga wa maguta ucoke ati unjire ati kwina mbara ingi ungitoria gutire. Let me tell you one thing, kata mundu thia kurwa mbara na ngurano ona muviro tagithakagwo guo ukigwa mundu uria waunirwo kiharo-ini nda guthaka thiini wa ngiri ino ingi wa mechi ino ingi eragwo atiriri ahuruke na ki ena ngurano ape honie ngurano no arume itu mararwa mbara nginya hindi ria by the way ona munyitwo magego mothe na arathie na miti arathie na miti no ari mbara ndari handu atari muhe guku mbaru ari bat frontine na uramuona akiuga ona mbara no ni ngurwa Saturday no ngi era mbara kiarenda kurwa Saturday you wonder Iwanda inyozi oku ukuruta ku tabe konke mwe ugurire mukaguo ngari ucoke mwandikire ndereva ucoke ukorwo na ciana irathoma thukuru njega no ucoke umakire umarute haria umaigite no ucoke on top of that ugakoragwo ati wina kindu uramahe mbeca ciao cia kumatigira cia o mweri umurete he mbeca we umubangire ina mucara kana ndari he mbeca we aramenya ati cia mahuthiro mao cia mahuthiro mao after yo ni after shopping kuma hau thio kombane lakini mundu urakuria maica ngiri maku cia life no koma cio mothe nduhingitie ri we ka nyumbani we ni majeraha ka nyumbani we ni majeraha kama ndo majeraha kama majerui we ni majerui ka nyumbani warikia kuhingithia maundu macio mothe ri then we allow you ugo othe ni waganu na ni kwirumithia ngui njohe ku by the way ni kwihurithia mundu muhure tiari wi muhure uretora bat frontine na ni uramenya ginya ungithio mbia ciaku kwa ngumu ciiri na ni ciagari ni kindu guku na guku mejole ikuoneka ungigitio mucie na ciage ucoke na ngere na ragwitia na ciage niki girio menethi ugathino ndikwendete ukumena thi tuhu no ni uragera njira iria tario abo ikia gwaku we warikia kuhingia gwaku you are open to the world and open to the ladies. God bless another one. Tondu no cio mutumia aku ni kumurathimo murathimite na 200 o mweri. God bless another one. Tondu ukire nacio no ti utinda guku gitugia uturumithagia haria atumia maugaga ithuothe agatwe ndui urumithagia andu matari na mehia when mehia maku maratuma tu generalize. Exactly. Tulia kwako, jenga kwako, gukinyanirie ti utindo kiigiria maundu mangi na haho itari na kuria iri ukirete hau thimu ya huro ukano nginya nyumba ba guita thimu igakua
ngiyombe hinya ruo totia yes na kumekira gatege utikamenya gete ate akawina skado na kashiva no higete na irolesia na mbere na thutha acio ndagwira matagi koragwo na password acio ndungana kena password ati akikayo oguo kokako ni mundu tari kindu cio no okaka thima ake kwa mehigite biu yes anyita no mundu wina kanyamu gake ri ai ona higera mandita mataki mandikagira I love you asa ogikinya waginya mbeca ta icio ri ciugo ta icio ni ciuraga thiini wake niwe mwiraga mwira atiri na maitu ndakwira atiriri umenyaga ni kwendete ukana njandikire kiugo ta kiu ringi ni ana Joyce wa mama wendo ndituragia ngodirithio koro we ya udirithio koro ora utira ukija maundu nderi to ndi mwanake anyita ona waire mandita kama no matiandika kama maundu ta macio they write serious things yes no anyita maundu serious uhoro wa biashara uhoro wa tenders yes tondu kiu nikio kirathikiria mari no wewe guku by the way wirite mutumia muhiki na kuwa ati akwenda agautumira message na kadot andika ina kadot kamenya wi sawa andika ina koma kamenya tu kaundu ina ko agent na kaundu muraria na ciiko cietagwo na ndui tari brails gwire mundu magiri mekwenda mundu agaikara ogu akerora ukeuria ciuria kari ukinyite gikiro ai Kenya no akira andu anini muno yes uko ati ni kongerete gwaku wa qualified yes oge no waganu ukoragwo Kenya no na waganu ni o study man ya thimari waganu iguru korone ki waganu uri obere kwali mundu ikare menye jijue by the way yes utikate tu mundu uravangira ugu aigua ngiuga na mathina ma mena andu ametagwo middle class yes na mena ma problem maya na ni wajarageria by the way tona ni hoturi yes tuko hapo riu we ndurahota kugaya mushara waku gwaku kaigana na wina guku andu abe concentrate no ro kuingihia mbeca icio cia gwaku nigetha ukiheo rutha na biashara kiingi hari biashara togwo cikiingihaga yes na biashara cia kiingi hari igitogwo mbithire nawe kuingiha mararanja no akagugikorwo astiri ndegana githe ndakirua no we au ndaire kwandikirwo I love you ndaire kwandikirwo na kwandika I love you na ndiro raithirania kuria wagwamba withiranie oithirania gwaku ri mama akwira ni umuhotete ni wendo waku ri angikwira kiugo kiu ta winyira ramburu angiya atiri ndi muhotete na wendo wakwa ai wake muongerera ngo wake agikwira ukiraga mundu muhote angire muhote wakena kumuraga na wendo wata kumuraga na wendo ya la kodo konge wake muraga na wendo ati itho bruma uhotete na wendo cio aku ngameria keu hau yes kamenya ahiko ni kuhotete ungihotwo hau hagi step ege koragwo ikuragwo yes na nie digwetekera kuikurora na no nina waziana ciakwa ndigikuraga na wendo ni kegaira kanini asante sana. Mwanake makeje atiriri taimo goko ngeje tiangiri nongwe na ile thutha wa wiki nya right ati taimo goko ngeje tiangiri nongwe na ile thutha wa wiki nya nongo ngonia ya warure ai taruga kura kwa wajona ri ona mahe marebe meriri yoka jikuruke kura kwa mukuiri na mahe marebe meriri na ndirakwira te muna gerebi akagure ako ni kuoya arahoya cia kuhe nyinuke nacio la ne kuoya guthie kuoya no ndera mecio ire ikumbi no ngiri yenye no ndimweire mweri kesi Eli money eli akahe yes nyandarwa by the way nyandarwa ni kundu gukwenda kurorwo bwega muno na andu a nyandarwa ni andu mekwenda maikare thi
meurie ciuria o ene tondu I think they know wa gicigo kia Mount Kenya ri na area icio tuturanire nginya Nyandarua ri Nyandarua ikoragwo imwe ya itago county ira ithutha muno na tokorwo ithutha by the way na ithutha maundu-ini maingi muno tondu wa riri ukoraga nginya taru hindi no ya kiria ri hindi no ya COVID ri ni urakoragwo na andu aingi mararigitagwo mararehagwo Kiambu aria angi magathie Naikuru ukarigwa thirika Nyandarua gutari thibitari na gukiri neno itagwo JM Memorial atiriri atakirita rimwe ukaigua nginya kuria oko ni kuria Naikuru kana gu Kiambu ri ukaigua kwina oko ni mundu wa health akiuka na ndagitari akiuga atiriri ati kwina overwhelmed ni undu wa andu aria mari Nyandarua andu aria mari Nyandarua moka marigitirwo Kiambu kana Naikuru urenda kuja Nyandarua ni moko ballot box-ini no megucagurana magacagurana na uria etagwo Ithaka Mwangi uria wari kuo mbere iu ni amarutire araigire ni arenda ogite kiu koguo eka undu atarikitie ni arenda gucoka kuarikie ndirikanaga hingo eka undu arenda gucoka kuarikie wacagura no uguo ri nake witagwo Kimemia ri ona hindi andu mahire president mathina makonainie na Nyandarua president we mwenye akiuga atiri egukorwo governor namba 2 ku na tukimaka muno tukiuga Nyandarua iri korwo na magavana meri marikana tukiuga guo uyu ngigwiciria ukoragwo guo nderire namba 2 wira uria guo kurutwo ngirire oro uguo ni Nyandarua ri ano Nyandarua ni nene muno tondu natari udani wa wandu e Nyandarua kuria Samata ni nene tangi na guthie kinya kundu gwitagwo Ndogino ucoke thie na eriganitie na nginya kiria Laikipia gacoke karigania na Naikuru ta imagine gacoke karigania na Kiambu no menye niguo ire metro no magaga ati Nyahururu ni yao ni andu acio mamakagia rimwe ingo mendaga gwaka ndikona ciao Nyahururu na Nyahururu ni Laikipia na barabara kugutire yajuranĩtie na kuwende ngi na kuria ndathire handu na hau ugu kwa muthuri muratako ndathiaga Harambe baba wari murwaru ukoragia mwathani uguthiete gwika atia kabura kanini kucisia ugacisia mukagerwo na karagita kanyamwa karagita no nginya mungigucwo na no nginya tondu rakimera riu kurio riri ndungirara Nyandarua ikoragwo tiga mutakaya Nyandarua ikoragwo ithaka rami-ini no na haria handu hothe rami Nyandarua ikoragwo ithaka muno warikia gucomoka rami iguru ri waingira mwena uyu ngitonyera kuria gwitagwo Matumaini na kuria kungi ri hindi io niguo ngira gokoria atiriri itwitha mburuka atuiku tondu kundu guku gutihana tari central tondu riu ri kwarekererio nginya thitima ekundu twathire reke ngwire wakoraga andu mandite ria harire kibubui ndwere gwicagi kundu gutare guku ni wona thitima kuraihu ni kundu nenda roti kundu kana thitima kuraihu Nyandarua no gwe turi twathie tukera mundu atuonie handu atwira ona ni ho thiete tugathie tumukuite agatwira atiriri kai uguo njigai haha kanyita twike muiga hau tugiciria atiriri egutwira tuthie na hau mbere tuingirire hau agitwira atiriri nona mwacoka thutha nona ara tutigire kibau githie kiaroteta gukura guku guthie kuna muguingirira riu hau muthie bio mwambate mugutonya no ndacokeria Ngai ngatho Rogone tutitenegethie gwire ona kwa Ndirangu uyu Ndirangu murata wakwa haha membriri wigwari kuria matindiri iri ndikuria ndatwathire tukienda kurara kuthire marareheirwo mai hiko marokire kama thiko hiko marareheirwo mareheirwo mai ni sisi matindiri ni riu ri haria harmonica aikorwo gwake gutire thitima ri memerekagia guku ri koguo athigicagia grana kanyitira oraga na cora aumana guku thimu yuritie mwaki na nguite nginya power bank icio ciothe nacio akirandi na kou ndi ndona kundu kwa magegania ta kou no andu a Nyandarua ri ni andu magiria kumatetera na njira igwete magitiganirio by the way no ni njugaga atiriri is the choice of their leaders onio macaguraga tondu wa riri ono hindi twagire na thirikari icio tagwo cia kiria ri cia ugatuzi ri onio mambire magicagura waithaka makione mundu wa
mbere macoka ningĩ marambĩka another mistake ya gũcagũra kĩmemia tondũ ndionete handũ mateithĩtio ũguo mũno tondũ angĩkorwo nginya at this particular moment andũ no marakuona macera kuona macera ĩni mathiko mũkamwĩkĩra bunda igũrũ indo ciao itirĩ iraumĩra bara aca Wende araigĩte kĩrĩa arĩ na ndiũĩ nĩ ngũthiĩ gũceka mĩmera igire atĩrĩrĩ barabara ciothe kũu ciĩna rami andũ akĩrĩa maraingĩra ngambuti makĩingĩra mũgũnda peke yake atĩrĩrĩ we wauga atĩrĩrĩ haha rĩngĩ kũiguaga barabara cia kũrĩa gũtuĩkania kũrĩa main road kuma ta girigiri gũthiĩ nginya kũrĩa Nyahururu icio ikoragwo ciĩ sawa icio ciĩ sawa angĩkorwo mũndũ ũcio ageraga kũu rĩu icio nĩ cia main icio nĩ cia thirikari nene na kuma Karaũrĩ ũgereire ĩno ĩngĩ ya Laneti ũkĩumĩrĩre na igũrũ no nĩ acokire akiuga kaũndũ kega na nĩkangenirie augire atĩrĩrĩ o harĩa igaitinga rĩkũrũre rami rĩkũrũre barabara rĩ hau nĩho hauraga tu mbura yuraga hau ndagĩka ĩyo Gogo tingare tinge ko akari rambia akari twara mwena ũngĩ gatuka gagatengerania nake gakaura hau andũ aya ndarwo nĩ marĩ maigona nĩ twarĩire mbia ciao hingo matũigĩrĩire atĩ magĩtũigĩra igeno yarĩ mbunge ĩyo ya mbere ndiamenya kana ya mbere akarĩ ya mbere nĩno ndiakĩrĩ ĩno kwarĩ gũthiĩ atĩ mũcemanio mũgĩte nĩ wathiĩ wa devolution nĩ magĩtwandĩka hau atĩ nĩ twarĩa mbia cia andũ a Nyandarũa ade mzigiri kana nĩ atwĩti na hatirĩ kĩndũ ithe gĩatũkinyĩire atĩ matũrĩhĩte na nginya matiatwĩtĩte ona matirĩ thoni matiatwĩtĩte macoka mũgĩtwarĩra mũndũ ngiri kana nĩ atwĩti kama tũngĩangĩrĩirwo no korwo 20 marĩ eite egegwĩre Nyandarũa aithĩti kwa ũrĩa nĩ kwa Samido ĩni kai ainie agatutura makriana kuu kare ga india cio mainaga ũguo nigetha marore kana magatoithia tondũ mabaithe araigĩte araina atĩrĩrĩ we tiga ũguo we twanyuire njohi nawe ũgĩcoka ũkĩhana nĩ wona mũthuri kare ga mainaga ũguo ũngĩ nake nĩ ona ithai kwa mũtwe mwega kwa mũndũ na ũinaga kaigwe kana John Corona tondũ rĩu rĩ acio mena rĩ wazira wa karanga thani wako ni ona karanga thangu ciĩrĩ o Nyandarũa na ithe twagĩte atĩ uma na kĩrute na gũkũ nja tũthogorane maitho na kũhutia ndiragũrĩra nyũmba uma na yake ũrendia na gũkũ agĩcoka akiuga atĩ ona kũu ũrathiĩ Mbirizira ona kũu ũrathiĩ ũgũkora arũme kwanza ũrĩa wĩ harĩa kwanja ũrĩa ũrathua nĩwe warehete he atĩrĩrĩ andũ ndirikania maugĩte atĩ twarĩte mbeca cia matũhete mbia cia kaunti Nyandarũa rĩ Nyandarũa maraninire mĩaka 5 marũaga waiguaga anga majority leader mbunge ya kaunti speaker rorete mĩaka 5 macoire marũaga na ndika no mathiaga kana wathire atĩa kũhingũra gũkũ gwa borithi handũ ha MCA moke nĩ thigari ciũkaga gũtuĩkaga mbunge kahingũrwo Tuesday handũ ha MCA moke thigari igoka athiaga gũtinia athiaga igatherera na kũrenga graida iria ikoragwo kũu na hĩndĩ ĩyo ciũkĩte na speaker tondũ nĩ mbara gatagatĩ ka speaker na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa governor mbara ĩtarĩ yonekana maũndũ mangĩ andũ a Nyandarũa nĩ mũkwenda mũrore mũno ona ihinda rĩrĩ mũgĩcagũrana kĩndũ kĩa mbere priority ya mbere ya kũndũ kũu nĩ thitima na kĩndũ gĩtagwo maĩ na kĩrĩa na barabara nĩgetha maciaro ma Nyandarũa mahota kumĩra kata let me tell you one thing gũtuĩke ũhoro wa production rĩ ũciarithania Nyandarũa nĩyo kaunti ĩrĩa ĩciarithanagia mũno ũkĩringithania na kaunti iria ingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũndũ wa Nyandarũa by the way nowe ningĩ ũheagwo mbeca iria nini gwakinya nĩ kĩrĩa gwakinya nĩ ũhoro wa ũciarithania ũkĩringithania ũciarithania na mbeca iria iracoka koguo Nyandarũa ĩna mbia nyingĩ mũno ĩheaga exchequer wanyita ona ũkĩringithania kũndũ ta Lamu ũiguaga mũndũ ũcio araheo 17,000 wanyita mũndũ wa Nyandarũa I think aheagwo anga 3,000 wa Nairobi nake anga 4,000 wanyita iria icokaga kaunti-inĩ kuma exchequer nĩ kuonania ndara represent na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ kuonania atĩrĩrĩ arĩa maramũtetera rĩ matitũtetagĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha rĩrĩ acokerio kĩrĩa gĩ gĩake ahote gwaka mabarabara ahote gwĩkĩra thitima ahote kũgĩa na project cia maĩ athondeke mathukuru ma ECD gatagatĩ ka maũndũ marĩa
kimothe na hothondeke kindu gitagwo infrastructure njega ya health no anyita andu aria me kuu baithe ni tandu angigwire micemania ya cabinet kugwikagwo tuku yako ya Nyandarua edi andu hatha igere nginya 11 ekagwo at night la ni amathiaga tuku ndukimenya no ni ekagwo ako ria kenda pire kumaka muno kwa mundu aiguire haha uguo mundu ugwitwo wa kirumba haha kiaria ri yes ona diabete guthoma magatheti ngigwa te kaunti yao ri ati kwi mbia iracokire kwi mbeca cia cokire ati gituika ati mwaka no wathira bilioni 2 wira no warutwo uria wothe urabataire kurutwo na magicokia mbia sigicokio kure treasury magicokia mbia iyo ni kaunti ya mbere imbagegania pio na gwiciria andu a Nyandarua ni megubatara o mundu aite kamucemanio aikare thi urie ati tondu ni twacoka ihinda ringi ria githurano ri MC ura aracagura ri ni Mombara mwaka miaka 5 ni agutura aruaga kwa gutire mbeca igaikuruka kuria macinani tondu matire kindu mahitukagia tondu wa mbara ici nitiguo matura 5 years hatari undu ungi marumanite makarumania nginya mbara ya mwiri Nyandarua Nyandarua maruite by the way mbara ya mwiri magaikaniria ite ona kende gwitakinya kwandikia mohoro makiuga ati matikahuranirio gatagati-ini ona ni mahurirwo gatagati-ini okautoka kuga maugire na magicoka makiandurwo oku gatagati-ini kau mweorie me o mundu wa Nyandarua muikia wa kura wothe uria tiriri miaka 5 kiria eririirie agiikia kura ri ni akionete ona to uguo ihinda-ini ta riri Nyandarua gituika no irariririo uhoro wa mabarabara ri ihinda-ini ta riri riria twaragia uhoro wa thirikari cia matura ciena uhoti wa gwika budgeting yacio ya kugura kindu gitagwo gireda na kugura kindu unit ngima ya guthondeka barabara na compactor na ndo iria ingi ciothe iguragwo nginya water boza nitiguo na no mahetwo nginya wigiririki ucio wa gwika budget ciao cia guthondeka mabarabara matura tondu kindu kia mbere na kabongitiga maundu maria mangi mothe Nyandarua wambe omonira mariumiragia ki indo ciao cia migunda omonira mariumiragia kiria kiuma nigetha mundu ucio kindu gia kiumira gitie kuburukwa haga gatagati ni buruka akariyo agathira wambe omonire kwota kwirehera na guku tondu kiumira ri kata mundu ucio ri ni kwota na gwitwara thibitari ona njegega gukira kwa ngothi ka gwita kwa kwao ona njegega gukira kuma twaragwo by the way ikorekana kuria mundu athiaga tondu wina mbia kindu kia mbere ni kwamba kumwikira mbeca muhuko na kumwikira mbeca muhuko ri ni horo wa gutigira barabara icio ni njega cia kuu kwao barabara ikorwo cie sawa taruko kana guko baithe tarake ndimere mongana gukiambu kana maingira Murang'a kana mundu aingira Murang'a wona nginya kabara kanini ate ni gokite gaito mala mutha kataki exactly ate gutire kabara gataragereka thaa ici Murang'a nigetha riri uhote kuumiria maciaro maku karia kaumire waru ciumire karati umire kabici umire kana kiria ngingi andu mendagia no ukarigo priority ya thirikari cia ya Nyandarua ikoragwo iki ona ndi tondu ndakigwa atiriri ati ndatigire korwo ni gugwako iganda cia guthondeka waru no ni makaga kiharo kia ndege ukorwo ndwaririkana we andu a Nyandarua haria magumu ni makaga kiharo kia ndege itoeka ni marikirie kianja ini kogera kianja kainuka na ndege agithie thogono ya kaigwo magumu ni makaga kiharo kia ndege we atiriri murimi urimite heka ithatu cia waru urenda kuumiria waru ciake uthego kuone rori ni mari na kioneki we ukaumiria waru ugatwara haria kihanda-ini kia ndege waru aku ugatwara Somalia mari na kioneki enda vision icio ciitagwo misplaced priorities. I'm telling you thaa ici muikari wa Nyandarua uramwakira kiharo kia ndege ki atia reke nguri atiriri mahinda-ini maya ri mutumia urohoka mwana ri niagirwo kuherwo mwana barabara kuria Nyandarua mahinda-ini maya ati ndangikinya tondu ngari ndingithi niagirwo kuigirwo itinga iguru reke turanie atiriri as we are speaking murwaru ego gukuona macera ati ngari ndingimumiria bara hakuna haya reke turanie kiuria kingi mundu mwathie mathiko ati na haria ngari itagwo hasi ya muiga ndingithie haria nginya hakuhe na irima-ini kana hakuhe na mucii tondu uria barabara ihana kai kundu kuu gukoragwo kuhana atia hai na tiatene tiri ati waku ukiri wari umbari tiganite na tiri wa kundu kungi ati ucio nduri mwikaga ndui no wikorwo tiri tukihanaine kagai micemanio tukutu athie na thina na mbara muthio na mbere mucagure andu ta acio muracagurite jokers iratutuirie cie entertained miaka 5 turaturaga twetagirira news cia kuma na Ndarua Jimmy akuga atia ona ugakimura yo kamwe utari no ndu na kuu we omola kai asa preta la idio Jimmy reke we ka utari no ndu
tutumire kaundu no kone ga gwithondekera to entertainment garol yes akora gwitagwo Nyandarua no nginya andu maikare thi by the way andu meciria horo wa priorities na thaa ici ti horo wa ciama asa thaa ici ti horo wa ho kana propaganda kana gwitagwo kibendera ufata upepo thaa ici ni horo wa we uikare thi we urie tondu nginya hau Ngai agukinyetie ati nurahota kurimira ciana ciaku na guciethera no gakorwo ringi ni uragiika muno no gatangika muno na kwina maundu kana kwi maundu thirikari ingikuhuthiria oyo ya county ikuhuthirie nigetha riri kuria ciringi yaku irathie kiuragira ri uhote kumihonokia ambiriria ru kwiyuria ciuria icio wiyurie tiri magite kugwikira oguo niki waru yaku iragurwo raithi oguo niki we karati yaku iragurwo raithi oguo niki kabici yaku iragurwo raithi oguo niki ati ona ndungirithia ng'ombe ni urairia riragurwo raithi miene yo it's so bad by the way na area turaga ya mbura kuraga ona matake na resource njega teo ya mbura na ungira kundu ku area cia ona mama makinyua guku Nairobi yes na maratuhe mai no gukora gwe kundu by the way gutari mai mai matheru makunywa mecini andu ni mekubatara muke na mutongoria ona inyu muraigua atiriri maundu maria araria na policy ciake ri na agenda yake ri na sera iria arendia ri ni irarizonete na kiria murenda ti ho na kugambanira mekiro riguru kaigati ucio niwe kwanja mundu rangenirie muno wetagwo Peter Munya ndigatagate ka maundu maria ndiraiguire Peter Munya anaria araugire kigo kirari kia bata muno araugire atiriri ona tungimuitirira mbia tumuitirira mbeca no mutokite na kindu gitagwo njira ya go solve mathina maria mwinamo mbeca icio no cia tuhu niguo tondu you have to come na maundu maria tugaga ati homegrown solutions ciuke na ciambie kugwa riu matura-ini kioro wakorwo ati na guthie China ati benchmarking yaga guthie Rwanda ngagwika atia tondu andu acio niguo maturaga cio twitaga ma MCA maraturanya muthabari cietagwo benchmarking na ati mathie ga benchmarking yaga ku na no mbia cia muingi mathie kuria maundu mani mekwenda ru tugie na kindu gitagwo homegrown solutions tutagutinda tugithie kurora taveta mareka atia tutauthira tondu anja cia mathina maitu ni ithuĩ twinamo na nikio itagwo thirikari ya matura exactly no mwathie gucagura mundu na ko mundu utaramu understand mundu utaramenya mundu utaraira wa mathina manyu na ho ici cietagwo cia siasa mukurira hau gatagati-ini ona ndeke twari andu aitwa Nyandarua mugwika uguo mwikaga ona rita rimwe hota gwikora mugika uguo mwikaga mucokera wikai ndeti gwikai ndeti kiura lagiro muno ta gucokera wiko uguo mucoke tutinde tukimuona haha muguko mohoro-ini TV-ini na mohoro-ini na kindu gitagwo social media na kuria kungi andu mathiete mathiko kundu makahura mbica kuria matigire mwiri uigirwo riri ti hinda by the way ritagwo ria ciama riri ndi hinda ria turaria uhoro wa kindu gitagwo ugatuzi thirikari cia matura-ini ti uhoro wa ciama no ucio ungata gutwarithia itura rianyu na mbere ucio niwe turaria uhoro wake ti uhoro wa kiama ti uhoro wa mbia turaria uhoro wa mundu wina brains jiganu cia kumutongoria amukinye haria mwendaga no agiko mungera kurumirira ukiria ri o kaundu kau ri kana ona ningi ona gukirora riri track record ya mundu ucio murenda gwikira kiti-ini it's very important very important ati mahinda-ini ta maya ati andu ni marakuona macera maria rwaru mahinda-ini ta maya ati waru ndungiumira mahinda-ini ta maya urari mana kirio guteithia ni broker haya bana tare waru Nairobi ungiuria uruma 11 mara ciringi 900 ungithie Nyandarua ngonia ire korogwo yohetwo maita ngonia 3 ona tigo gugithie kugurira kwa mundu ri akwiraga atiriri ndo ici igiri ni ciaku cia guthie kurora kana ici ingi gukwenderia ni njaga na wagura ngonia 10 gakongerera 5 kongerera ngonia ingi 5 ni tondu ni arona waru cia tigwo nacio guti undu agwika nacio it's so sad by the way kwenda mundu by the way especially kundu ta Nyandarua ri wamenya uzalishaji uri ukoragwo wi kou ri no uri ukoragwo wi tops ai no gakiroka uga ehe nimekwenda riri haria heta gucoka baranginyo mumenye na ndikuyuria atiri no wina interest yaku we no wina interest nani akona interest na let me tell you one thing ndio maka understand thirikari cia matura ni kuga atia thirikari ya matura tikuga murore kure iguru by the way ni ara mugatwara ku acio nio makamu represent na mbeca kigina kigayagwo kuringana na mahitaji tondu kigina kigayagwo tariwo kone ta kinita kundu gwitagwo turukana magagirwo kigina kiao kia buku yao inyue mukagairwo kianyu no mugiya mundu wina mabataro na uramenya thina wanyu uria hasari ucio niguo angiamba gutreat atengeneze hiyo tondu nikio ni thirikari ya county ya Nyandarua thirikari ya county ya Kenya ni county ya Nyandarua koguo mundu ngihota kurora mabataro ma inyue mundu muikari wothe wa Nyandarua oni nyumwe na kura andu a Nyandarua
sawa sawa.